Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV riakwa njitagwo Muciri wa Mwangi na niĩ njitagwo Wanjiru wa Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Igithiri. Kwiwe ungenda guka Theophilus Church njathaini ikiriko? Theophilus Church njathaini itura ria Ngomongo Marurui na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinacara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira none ndimukia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukau kanyu niki mukoragwo mwe tofauti uguo na nigukinyaga yegaku Nikieka ndukara negeneria andu araku maundu maingi ati ndarehete ari yakwa gwetha wira ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamubitanirie koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni airitu amuruthi ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi ni o mwambiririo wana cihanda thaa 2 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agikea maguta ma mitamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mutwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church njathainĩ nĩkuo tugatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga kuharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Igithiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe.
Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwo na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu, twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu, maria magakorwo kuria Theophilus Church Njatha-ini na magatongorio ni our Bishop John Githiri. Ungienda guka Theophilus Church Njatha-ini, Theophilus itũra-ini ria Gomogo Marurui along Northern Bypass. Muri anyite ogeni. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na ni ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nani Kansura Jane Chege
o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tutigaine gukuhiriria gitiine giaku gio thingu na gio theru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai ngihoya kuhithwo na kurithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukajitiriria maguta. Niwe unjaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Nigetha twarie mugambo waku Ngai. Nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie. Ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithitie uria nguga no uria ngwaria. No ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo na utauku. Na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano. Ningukania thino mawaganu. Ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani ningukena na ningukwira muno, ningukena muno. Ningwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu o ta kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku. No ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua. Agakurira mawaganu-ini ona mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. Wewe Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuoria kwa Jehova Jire. Ni ndagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo. Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia noho Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage uge no tauku no menyo no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio twerireria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga.
Twi moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũririkane ũtũrĩithie no tũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nigetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ, he roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nigetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩ kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nigetha hote gũthomithia andũ aku, na nigetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio, nigetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani, ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twauiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage, nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu ma gukurumirira na kuga we ni we Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka, twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru. Mĩĩrĩ ĩno itu ni hekalu yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguĩrĩre tha Mwathani, nigetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru.
tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witu nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witu nĩ mũthingu mũno. Mathaa maitũ nĩ mega, na mathaa maitũ matirĩ na thĩna, na nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na gũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 40, na nĩtũrathomire laini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, uhoro wa kĩoho na uhoro wa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerere laini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ tunyitithanie, nigetha tuigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova thutha wa Nebuzaradani mũnene wa arangĩri arĩkia kũmũreka ethiĩre. Oime Rama, hĩndĩ ĩrĩa amũtwarithĩtie kuo muohe na mĩnyororo hamwe na andũ arĩa angĩ matahĩtwo kũu Jerusalem, ona Juda o acio manyitĩtwo nĩguo matwarwo Babuloni marĩohe. Bwana asifiwe sana. Nake mũnene ũcio wa arangĩri agĩkĩoya Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩaririe akiuga atĩ nĩageka kũndũ gũkũ ũũru ũyũ. Nake Jehova niwe ũrehithĩtie na ageka o ta ũrĩa oigire, amu nĩmwĩhĩtie Jehova, mũkarega kũigua mũgambo wake, na nĩkĩo gĩtũmĩte ũndũ ũyũ ũmũkore. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa ngũhoyaga nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ, nĩnguonaga andũ nĩmohetwo nginya mahoya-inĩ, andũ nĩmohetwo nginya ũtungata-inĩ, na gũtirĩ andũ maratungata Ngai na thĩna ta andũ arĩa Ngai etĩte, na ta andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ũngĩtuĩria wĩ harĩa ũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũtuĩrie wĩ harĩa ũthikagĩrĩria mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, nĩ kĩoho. No Ngai ũyũ nĩegũkuohora wĩ, na akũhe ihinda rĩa kũmũtungataga mũthenya na ũtukũ hatarĩ na ũndũ ũkuohete. Nebuzaradani akĩona arĩ wega arĩrie mũrũ wa ithe witũ Jeremia, na akĩmwĩra ũũru ũyũ ũrehithĩtio nĩ Jehova. Tondũ wa kĩ? Tondũ nĩmũmwĩhĩtie. Nĩtũkararĩtie uge wa Ngai na tũgakararia mũgambo wa Jehova, no matũ maitũ nĩmaiguĩte, maitho maitũ nĩmonete, no gwĩka ũrĩa Ngai wa igũrũ arenda tũtireka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 4, na nĩho ndũmĩrĩri itũ ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ. Atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ, rĩu nĩndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko,
Ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babuloni rĩ, gĩũke na nĩndĩrĩ kũmenyagĩrĩra. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. No ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, o handũ hothe harĩa ũrĩona ta hegũkwagĩrĩra, ũkenda gũthiĩ ho rĩ, thiĩ ho. Raini ĩno nĩyo ndũmĩrĩri itũ ya rũcinĩ rũrũ. Ngenda gũkwĩra mũtumia, mũthuri, mwanake, mũirĩtu, nĩ wohoretwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ wohoretwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ gũthura harĩa kwenda gũikara. Harĩa ũkwenda gũthiĩ, thiĩ ho. Wenda gũthiĩ Judea, thiĩ. Wenda gũthiĩ Babuloni, thiĩ. Tondũ wĩ muohore. Moko maku ti mohe hĩndĩ ĩngĩ. Tũtikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ atĩ tũrutaga wĩra na tũtionaga umithio. Tũtikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ tũtirĩ mawĩra. Ngai nĩ ekũ-provide. Tũtikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ atĩ tũrutaga wĩra na tũtionaga ũrĩa tũreka na mbeca. Mũrĩohore. Ihinda rĩa maithori nĩ rĩkinyĩte mũthia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ? No nĩ tondũ nĩ twathĩkĩire Ngai. Tũtikage gwathĩkĩra Ngai tondũ tũrĩohore. Tũtirĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Mĩciĩ itũ ndĩgũthio nayo nĩ Akalidei. Mĩgũnda itũ ndĩgũthio nayo nĩ Akalidei. Nyũmba citũ itigũthio nacio nĩ Ahumenayo. Bwana asifiwe sana. We wĩ muohore. Na wohoretwo ũkohorerwo kĩrĩa gĩ gĩaku. Wohoretwo ũkohorerwo indo iria Ngai akũrathimĩte nacio. Ona niĩ ndĩ muohore. Mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, wĩ muohore. Mwana mũnyinyi wĩ muohore. Na ũigue uge wa Ngai na ndũkae gwĩcokia kĩoho-inĩ rĩngĩ. Ndũkae kuoya macegera ũmehumbe hĩndĩ ĩngĩ ta nguo. Macegera ma mũndũ mũthingu nĩ mawĩhia na mawaganu. Bwana asifiwe sana. Wĩ muohore, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Atĩ na atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakuohora mĩnyororo. Nĩ ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko. Ũtonga waku wanohwo ihinda inene. Indo ciaku cianohwo mĩaka mĩingĩ. Mĩgũnda yaku yanohwo na yanaregwo nayo mĩaka mĩingĩ. Wĩ muohorere indo iria ci ciaku. Na wabici ĩrĩa fairo cianyu cigĩtwo ihithĩtwo, twaingĩra kuona twacirutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtonga witũ kũrĩa wohetwo nĩ twawohora. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩ gũteithia mateithirie andũ makĩmanengera mbeca na moko, magĩthiĩ gũcithika rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ. Nĩ twathikũria kĩrĩa gitũ gĩthikĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ marataimana nawe tondũ moĩ mweri ũrĩa ũrainũka, nĩ moĩ mũthenya ũrĩa ũrakinya kwanyu. Makũhoe narĩ ka 50 ũrĩa ndamũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, atĩ moigaga he gathumuni. No gathumuni kau nĩ kwenda marenda gũkoha. Na angĩ marahoya gathumuni tondũ nĩ marĩire thĩna-inĩ, nĩ maingĩrire thĩna-inĩ, nĩ tondũ wa kuohaga indo cia andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ moĩ mweri ũrĩa ũinũkaga. Na reke ngwĩre, nĩ ũratũngana na andũ a bamĩrĩ yaku. Menyerera. Ndũkae kuohwo. Magongona marĩa mangĩkorwo maharĩrĩirio nĩ mathatu, na nĩ wohoretwo we.
niĩ ndĩ muohore. Ona watũngana na ũkanau marie ciugo cia irumi igũrũ rĩaku gĩtiĩ kũnyita, nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo to tũrĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Ndũkũrĩra maithori ũgĩita thigino na ũrĩre maithori ũkĩhũthĩra kĩrĩa ũthũkũmĩte. Ndũkugithio mbu nĩ arĩa makwandĩkĩte ucoke ugithio mbu nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao makĩenda gũkũnina na gũkũnyitĩra ũtonga waku. Wĩ muohore we, wĩ muohore mũthuri ũyũ, wĩ muohore mũtumia ũyũ. Nĩ ũkwambĩrĩria kuona mawĩko ma Ngai, hinya wa Ngai, na thahabu ĩyo wethaga na betha Ngai arokũrathimĩra yo. Moko maku marohorwo na Ngai mohore na mohore biũ, kĩrĩa wona gĩkanyita moko na gĩgatuĩka ũteithio mũnene. Ndũkanerire na ndũkanakae, nĩ wĩra wanarũgama naguo wa Mwathani, nĩ indo wanaruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanaigue thĩna, moko maku nĩ mohore. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩirwo na atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko, ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babuloni. Bwana asifiwe sana. Atĩgiũke tũthiĩ mũrũ wa ithe witũ, nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Kũrĩa guothe ũriumagaraga na kũrĩa ũrĩ, Ngai arokũhe andũ a gũkũmenyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Kwaya gũkorwo mũikaranagia na andũ matangĩmenyerera ngoro cianyu, na andũ matangĩmenyerera meciria manyu. Kwaya gũkorwo twaranaga na andũ matangĩkũmenyerera, no Ngai nĩ egũkũhe mũndũ ũgũkwenda na amenyerere ngoro ĩyo yaku. Bwana asifiwe sana. Cioho nĩ nyingĩ iria wĩ thĩinĩ wacio, na nĩ ũĩ cioho ciaku iria wohetwo, ona ũngĩciandĩka no cihũre ibuku. Kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga mũrata, kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga your sister, your brother, kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga mũthuri kana ũgeta mũtumia. Mĩnyororo ĩyo yothe Ngai witũ nĩ egũkuohora, na Ngai akũhe mũndũ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro yaku, meciria maku, atĩ nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra, wetĩkĩra tumagare nawe tũthiĩ Babuloni. No ririkana ruo na thĩna ũrĩa Jeremia arĩte, na rũtitigithĩirie, ruo no rũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe mũndũ wa gũkũmenyagĩrĩra meciria maku. Ngai arogũkinyanĩria wega-inĩ mũingĩ rũcinĩ rũrũ, mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno, na kũhe roho wake mũtheru akũmenyagĩrĩre, akũhe mũndũ akũmenyagĩrĩre. No wĩ muohore. Rĩngĩ na rĩngĩ kiugo gĩkĩ ũtarĩtie, ũiguaga wang'ara ta ũrĩa mũndũ ang'araga nĩ kĩndũ gĩa kũnyua. Ta rĩu nĩ ndang'arũka, no ngũiguaga nĩ wega kwaria mũgambo ũcio. No wega thome narĩ raini ĩmwe ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra, na ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, state ĩyo yothe ĩ mbere yaku, o kũu wanyararĩirwo, o kũu wanaikĩrio indo ciaku nja, o kũu watũra ũtarĩ wĩra, kũu no kuo Ngai egũkwambararĩria. Wĩ muohore we, no ũthiĩ ũkiugaga wĩ muohore, na umagare ũkiugaga niĩ ndĩ muohore. Moko makwa nĩ mohore, moko maku nĩ marathime, wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Ndũkuohwo macegera hĩndĩ ĩngĩ, ndũkuohwo na bĩngũ hĩndĩ ĩngĩ, na kũrĩa ũgũthiĩ ũthiĩ ũmenyete wakinyio kuo nĩ ũhotani wa Ngai. Kũu ũrĩ ũkorwo ũmenyete na ũkorwo ũĩ ũkinyĩtio kuo nĩ ũhotani wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Jesu muthamaki wa thamaki arothamaka iguru rĩanyu. Muri ohore andũ a Ngai. Ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie maruo-inĩ. Ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie mathĩna-inĩ. Ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie maithori-inĩ. Ngai ũrotuohora. Ngai ũrotũririkana. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga nĩ ũndũ waku. Kũrigwo we waingĩrire ndege atĩ ũkiumagara na kwanyu gũtiarĩ mũndũ woĩ airport. Nĩ kuohorwo Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ makorora gũgũ makarigwo nĩ atĩa. Atĩ nĩ ũrakĩire mamu wanyu narĩ kanyũmba ka rumu 2 na ũragakoroga thĩ. Na kwanyu gũtioĩkaine kũndũ thimiti ũngĩingĩra. Gũtioĩkaine kũndũ thimiti ũngĩingĩra. Gũtioĩkaine kũndũ kagoto kangĩingĩra narĩ hurumbarũ 2. No nĩ ciaingĩrire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ kuohorwo tondũ wĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Gũtioĩkaine ta ciana cianyu ingĩrekia thukuru kana ta ciana ciaku ingĩthoma. No tondũ wĩ muohore, ciringi ĩrĩa ĩmwe wona Ngai akamĩrathima. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, Ngai agakĩrathima na agakĩambararia gĩgatuĩka ũteithio nginya kũrĩ ciana ciaku. Ona to kwa na Professor Aira ũkĩuga nĩ ngagũra mũgũnda nĩ na njake ndigaikara gũkũ kwanyu ũgathekererwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ona to nyũmba tu na to plot tu, ona nginya cia gũkomborithia wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wohorwo na wohorerwo ũtonga nginya wokũrũ-inĩ. Ũramate rĩu na wĩbange wega. Bwana asifiwe sana. Minyerero nĩ tũrohorwo ti o mũthĩ tu. Nĩ nginya mĩaka-inĩ itũ yokũrũ-inĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Okorwo ũrenda kuohorwo mĩnyororo ya wakinyia 40 kũharagana rĩhĩ nĩ nginya mĩaka-inĩ yaku yokũrũ. Ũguo nĩ wambĩrĩrie gwĩciria nginya meciria ma rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgakorwo ũgĩtungata Ngai. Rũciũ ũgakorwo ũgĩka atĩa? Rũciũ ũgakorwo ũngĩra andũ atĩa? Bwana asifiwe sana. Atĩ mũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babuloni rĩ, gĩũke na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Kiugo kĩu nĩ kiugo kĩna hinya mũnene. Na ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, o handũ hothe harĩa ũrĩona ta hegũkwagĩrĩra ũkenda gũthiĩ ho rĩ, thiĩ ho. We nĩ ho ũrona ta hegũkwagĩrĩra mũndũ ũyũ wa Ngai. Nĩ ho ũrona hakwagĩrĩire. Hau ũrĩ rĩ, nĩ ũrona nĩ hakwagĩrĩire. Gĩũke na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra kururĩra kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mumenye mũrĩ ohore. Na mũrĩ arathimĩre o harĩa mũndũ erirĩirie. Mũrĩ arathimĩre o state ĩrĩa mũndũ erirĩirie. Na rĩu kumanagia na rĩu tondũ andũ nĩ megũkũra na moko maku nĩ marathime. Na mamenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ egũkũ rĩ, nĩ gũkoragwo na presence ya Ngai. Rĩu andũ matikwambĩrĩria gwetha experience, nĩ mekwambĩrĩria gwetha aruti wĩra mena bĩba ta ya Jakubu. Tondũ andũ nĩ megũthiĩ makũranĩte. Rĩu ndũrĩtharanagwo nĩ tondũ wa ũrĩa ũthomete. Tiga rĩu ũguo muga nĩ mamũrejectaga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndarĩ ũndũ ategwĩka. O kĩrĩa kĩiragia mũndũ ngoro, Ngai egũkĩgarũra na kĩmũkeni. Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo mugaga nĩ matiĩkaga. Rĩu nĩ Ngai ekũmahe kũmenya. Na kuma rĩrĩa mũtumia ũyũ egũkũ rĩ, thibitarĩ nĩ ĩkoragwo ĩhoreire. Ona arĩa mararaga makiugĩrĩria matiugarĩgĩrĩria. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ bĩba. Rĩu ti maratathi, tiga ũguo rĩu anene metagia maratathi. Bwana asifiwe sana. Bĩba ya Ngai nĩ ĩkũruta wĩra. Na nĩ ũrĩ noticekaga, na mũndũ ũyũ egũkũ rĩ, ũkonaga ona ũraikara mwaka ũgacokio wĩra, mĩaka 2 ũgacokio wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩraga ta niĩ ndafutĩtwo maingĩ mũno. Ndafutĩtwo maita 5.
maita mana ria gatano ngimera ni ndanoga ni kubuta ngicokaga wira na riu ria gatano ni nie ngwibuta thie ngatungate Ngai uyu ratuma muture mungiite noguo niguo kwari na ndathi ndaikaraga mieri 3 hi ugathoroja nai urogi kuimira mirango-ini hinya no torania wa Ngai ugakwarireria toti maratathi nini ngereire hau na ninyonete na ni thengiu ni Ngai ni kungeria kundu kumwe mbere nigetha ngumiririe na ngwire ona we riu ukuruta wira na beba ya Ngai wandikwo wira wa ndereba ngari wanengerwo nduguthithagia ndiri undu ikaga igoke kanengerwo mundu ungi ikainuka etaririithe hana ugu Ngai na ng'ani aragikarira nayo miaka 2 na rori ino ndiri undu irekire ai hihi we uhana Jona na nduganacoke kurumithania andu na Jona by the way mundu wothe wanatungata Ngai tiga kumuringithanagia na andu aria aganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ukerwo hihi ningĩ ukerwo tokai rori no itawa nĩrĩro imirei ũgĩthiĩ ũkamĩoya ũkamĩhutahutia ĩgathiĩ ningĩ mwaka ũngĩ mũgima ĩtarĩ ekondo tondũ nĩwe Ngai arathimĩte moko-inĩ maku niwe wohoretwo nĩ mũkũruta wĩra na beba ya Ngai na ũndũ ũcio nĩ mũkũ experience tondũ kuohorwo wohoragwo nginya itũra rĩrĩa ũrĩ rĩkamenya wĩ muohore wohoragwo nginya gwaku mũciĩ gũkamenyekaga wĩ muohore ona kũrĩa ũrutaga wĩra gũkamenyekaga wĩ muohore na arĩa mekũrũa nawe na mekũgarũrana nawe Ngai akamathengia tondũ rĩu tiwe ũrerũĩrĩra Ngai arĩgĩkũmenyagĩrĩra ũthamaki ũrĩgĩkũmenyagĩrĩra Ngai kĩmenyerere ihinda-inĩ rĩrĩ hote kwaria kiugo gĩaku na hote kwaria mũgambo waku ni tondu witagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu aromurathima na Ngai uyu aromuturia wega-ini wake na nikio ndiramwira ndi haha ngimwira inyuĩ mũrĩ ohore na nĩ mũkũmenyererwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya ukiumagara no kĩhũndũka Ngai arĩkũgitagĩra mĩtino-inĩ yothe ya barabara Ngai arĩkũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe moru Ngai tũmenyagĩrĩre ona rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ waku ona rĩrĩa twĩ biacara-inĩ citũ ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo Ngai tũmenyagĩrĩre tukiumagara na tukĩhũndũka Ngai tũmenyagĩrĩre tukĩrĩa na tukĩnyua Ngai tũmenyagĩrĩre Ngai tũgitagĩre maũndũ-inĩ mothe Ngai tũgitagĩre ũru-inĩ wothe Ngai tũgitagĩre mĩbango-inĩ yothe ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai tũgitagĩre kũrĩa guothe tũkoragwo twarĩirwo mĩano tondũ nĩ kũrĩa andũ makoragwo maitĩte ũrogi harĩa ũgeraga nĩ kũrĩa andũ makoragwo mohete njĩra ĩrĩa ũgeraga Ngai ũgatũgitĩra na ũgatũmenyera na tondũ tũrĩ ohore ithuĩ tũtiĩnyitio nĩ ũthamaki wa nduma ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ ahoi mĩhianano ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ ago na aragũri matiĩkũnyitia ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ kĩgongona kĩa Baali gĩtiĩkũnyitia na gĩtiĩkũgarũra. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na ũira wa Jesu Kristo weikara na ũira waku na ndũgetigĩre kũũruta. Ũira ndũrutagĩrwo andũ angĩ ũrutagĩrwo acio matetĩkĩtie ũkamonia ũrĩa Jesu ekĩte. Gũtũngana na mwarĩ wa ithe wanyu ti ũira nĩ kũraha mũrahaga wega wa Ngai nĩ ũira na njĩra ĩngĩ no ninyonaga nĩ kũraha wega wa Ngai nĩ kwambararia Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 5 ningĩ o hĩndĩ ĩyo atanahũndũka acoke kwao akĩrwo atĩrĩ no gĩcoke ũthiĩ kwa Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Safani ũrĩa mũthamaki wa Babylon atuĩte barũthi wa matũũra ma Juda
mũtũre nake kuo hamwe na andũ arĩa marĩ kuo, ona kana ũthiĩ handũ o hothe harĩa ũkuona hangĩkwagĩrĩra. Nake mũnene ũcio wa arangĩri agĩkĩmũhe irio ona kĩheo akĩmũreka ethiĩre. Ugai ameni. Laini ya 6. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩthiĩ kwa Gedalia wa Ahikamu o kũu Misipa, agĩtũrania nake kuo hamwe na andũ arĩa angĩ matigĩtwo bũrũri ũcio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ wega kũmenya Gedalia wa Ahikamu waku nũ. Nĩ wega kũmenya Gedalia wa Ahikamu waku rĩ, Gedalia wa Ahikamu waku nũ, ũrĩa ũnengeretwo nĩgetha ũtũranie nake, na ũtũranie na andũ arĩa angĩ matĩĩte Gedalia wa Ahikamu. Andũ monete nĩ ũratwarana na mũnene rĩ, nĩ magwĩtigagĩra we, na nĩ horebu ĩrĩa twendaga gũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai arokũhe hinya, na Ngai arokũhe ũtorania, na Ngai arokũririkana. Thiĩ handũ harĩa hothe ũngĩona nĩ harakwagĩrĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩroima kanua-inĩ kanene magĩatha Jeremia, tondũ ona ohorwo biũ, nginya ohorwo, nginya passport ciake ciohorwo, visa ciake ciohorwo. Na tareke ngwĩre, mũkuohorwo nginya cioho-inĩ iria muohetwo nĩ mabũrũri macio mũrĩ. Maratathi nĩ mekũmũhe makĩendaga na matekwenda, tondũ nĩ maramũbatara, no metuaga matiramũbatara. Mekũmũhe piũ maratathi. Na mũtikamakio nĩ maũndũ, tikana mwĩtigĩre. Bwana asifiwe sana. O harĩa mũkwenda gũikara ikarai ho, na ndũgaikare ho na thĩna, tondũ wĩ muohore. Thĩna nĩ ya Ngai. Jeremia akĩrwo ikara, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, akĩrwo ikare harĩa hothe ekwenda gũikara. Akĩrwo ethurĩre harĩa ekwenda gũthiĩ. Na we tondũ nĩ wĩthurĩire kũu bũrũri ũcio, ndũkagĩe na roho wa ũiru, ndũkagĩe na roho wa gũthangania. Gĩa na ngoro njega na meciria mega. Uge wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrokorwo igũrũ rĩaku, riri wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ, ũtonga wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. To tũrĩohore, nĩtuohoretwo mathĩna-inĩ, nĩtuohoretwo mathirĩ-inĩ, nĩtuohoretwo roho-inĩ wa kũharagania na kũhurunja. Ngai witũ amũrathime, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai ũyũ amũtoranĩrie na Ngai ũyũ amwĩke maũndũ mega. Tũrania na andũ acio wega, toguo Jeremia tũranirie na andũ. Ikarania na andũ acio wega, no ndũgeke mĩkĩre yao ya maũndũ akorwo matiĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ, akorwo matitungataga Jehova Jire. Ndũkainamĩrĩre ngai ciao. Ngai akĩaria na Isiraeli akĩmera, mabũrũri marĩa mũgathiĩ marĩ ma ndũrĩrĩ, mũtikaneke mĩtugo ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai mwene ũhoti. Twehitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtuohorera ciana citũ, nĩ thengio nĩ kuohora moko maitũ. Nĩ mekwamũkĩra ũtonga mũnene, nĩ mekwamũkĩra hinya mũnene, nĩ mekwamũkĩra o kĩrĩa mũndũ atũraga erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa,
utorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, thayo waku reke wonekane, wihokeku waku reke wonekane. Wi mwihokeku Ngai, ni uri hinya na ni uri hoti. Wi mwihokeku mwene thayo, wi mwihokeku mwene hinya. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga. Wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakũhoya mũno mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria meciria maya makwa na ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twatheria nginya kĩgongona gĩkĩ tũrathimaga twĩ thĩinĩ wakĩo. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tuohorwo guoya-inĩ wa maũndũ marĩa manatũguoyohia wĩra-inĩ waku. Nĩ tuohorwo cioho-inĩ cia mathĩna marĩa manatũma tuone Ngai wakwa Mwathani wakwa maũndũ ta me maritũ. Nĩ watuohora rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtuohora mathirĩ-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtuohora mathĩna-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtuohora mĩrimũ-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtuohora maũndũ-inĩ mothe moru marĩa manathĩrĩrio thĩinĩ witũ. Nĩ thengio nĩ gũtuohora ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ thengio nĩ gũtuohora ũgoi-inĩ na ũragũri na kũrĩa twanaikio na marĩtwa maitũ manaikio. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watuohora kuo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ gũtuohora mĩrimũ-inĩ, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na maruo ma mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na maruo ma ngoro, maruo ma meciria. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe Ngai, nĩ thengio nĩ gũtuohora. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ ayaku Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Njũĩ niĩ wĩ Ngai wĩgocithagia na wĩkaga maũndũ manene. Njũĩ niĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kwambararia andũ arĩa marĩ ake. Njũĩ wĩ Ngai ũgitagĩra na Ngai ũtũgitĩire. Wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake mũthenya na ũtukũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũrĩ hinya mũingĩ, we ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, rũwĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩaku. Tuohore mũrĩithi ũrĩ tha, tuohore mwene thayo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twiga we Ngai wĩ mũtheru, twiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, Ngai kĩgongona kĩa moko-inĩ maku. Aya othe nĩ ohore, arĩa maigua mũgambo ũyũ nĩ ohore, na arĩa mekũigua thutha ũyũ nĩ ohore, na arĩa megũtũra moiguĩte nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, wĩgocithie na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matarĩ na mawĩra mahe mawĩra, aya matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, aya matarĩ na kĩrĩgĩrĩro mahe kĩrĩgĩrĩro. Na tondũ nĩ wamohora rũcinĩ rũrũ, hinya wa gũtorania nĩ ũkuonekana moko-inĩ mao. Twarana hamwe nao mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twarana hamwe nao mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndahitha wĩra waku thakame-inĩ theru ya gatũrũme, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũhoti waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mwene hinya na wĩ Ngai mwene ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya, twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ ndoiga wĩ Ngai ũteithagia andũ ake, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai wohorete andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Mũrungu mwene riri, mũrungu mwene hinya, mũrungu mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũrwambarara mũno mũthenya na ũtukũ, ũrotũgĩra mũno mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai ũtuohorete, wĩ Ngai ũtũririkanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku makiumagara, ona arĩa marĩ mawĩra-inĩ kwa warĩ ũtukũ na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Ndametĩria ũgitĩri mwega, twetigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani, twetigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, tweyohorania na ruo ruothe rwa ndamathia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre tu na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere, tũhithe mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ
nĩ ũru wothe tũhithe mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ahoi mĩhianano arĩa maitaga thakame na arĩa mahenjakaga andũ twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha tũmenyerere tũgitĩre Ngai wa igũrũ tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ tha ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku na ndawambararia na kũrĩwe nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa indo iria andũ aya marutaga na iria manaruta na iria marutĩte ona iria marĩrutaga ciĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ arĩa marutĩte taithi na arĩa mekũruta taithi nĩ thengio nĩ arĩa marutĩte sadaka ciao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩnoga yao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao tondũ nĩ ugĩte nĩ ũrĩ confirmaga wĩra wa moko ma andũ aku na njĩra ya kũmarathima marathimĩre wĩra wa moko mao marathimĩre kambuni ciao marathimĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ biacara ciao marathimĩre ũrĩa mũndũ areka Ngai kĩgongona kĩama ũndũ ũrĩa mareka wa gũgũteithia na wa gũkũgocithia rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndamahitha moko-inĩ maku Ngai ndamahitha wega-inĩ waku ũtugi-inĩ waku na thayũ-inĩ waku na hinya-inĩ waku mwene ũhoti ndamatiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha nĩgetha ũmatungate ũmarĩithie na ũmamenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega no twakĩgĩa na ihinda rĩega na nĩ njũĩ Ngai etĩkĩria no tũkuonana gĩthaa gĩa thaa 4 kuma thaa 2 tuigire nginya thaa 4 ĩkoragwo ĩ repeat na nĩ ndĩrakenire mũthenya wa ira gũkorwo repeat ĩrĩa ĩrarĩho nĩ ya Jambo Radio. Nĩ wega tũripitage ũndũ ũrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ waguo andũ makĩririkania ũhoro wa kũguũrĩrio. Mũbango ũcio nĩ ngwaria na Ibragerie kũbanga nĩgetha maũndũ mothe tũgakorwo tũraririkania tũrathomete kũguũrĩrio na no yo tũraingĩra reke tũririkanio maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia repeat reke ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ĩkoragwo ĩgĩtũririkania na ĩgĩtũruta maũndũ mega mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa mwathani na kĩrathimo kĩrĩa ndamũrathima nakĩo na ndĩmũrathimaga nakĩo kĩromũkinyagĩrĩra nĩ tondũ wa wendo wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Relax na ũgĩe na thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Humũka tiga kũmaka no tige gũtense. Bwana asifiwe sana. Wĩ guoko-inĩ kwega kũrakũmenyerera wĩ kĩgongona-inĩ kĩega kĩrakũmenyerera wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na nĩ gũgũkũnyitĩrĩra rĩrĩa watua kũhigũka. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane mathaa macio mangĩ nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Bye bye. God bless you.